Mucii wa ciana wa Happy Life uri mwena wa Rwithambu guku Nairobi wambiriirio miaka 20 mihituku na muoroto wa kuhonokia ciana iria itiganirio ni manyina. Kioneki kiria kiambiriirio ni Bishop Peter Ndung'u na mutumia wake Faith Ndung'u. Mugaru na uria meciragiria mambiriirie kwamukira namba nene ya ciana orio imwe ikihonoka gikuo thutha wa gutiganirio. Kwa ciana ici mbere iria igiritwo ire ciari cia guteo twins mahatha maiketio karatathi-ini magateo. Ona ithu twanarira tondu twanareherwo mwana uratetwo ruwi akario ndiukani ni thamaki kaniki akario ciara. Twanareherwo mwana uratetwo mutitu akareo gutu ni nyamu na nyamu ino ekamukururie kamutwara hakuhi na bara kogwa konekana kaga gukua. Kuhitukira uteithio wa andu a wendi mwega, Ndung'u ni ahotete gwakira ciana ici mucii mwega na kuma riria mucii uyu wambiriirie makiria ma ciana 800 ni ihitukiire kuo. Angi of course ikoragwo issues cia domestic violence gatagati-ini kao kubishana kana ki magate ciana kana magacitiganiria kana muthuri agatigwo na twana gatutwara borithi. Ihinda-ini riu makiria ya ciana ingi 400 ni cihotete kuona micii mihang'o iria yambaga guthorimwo ni thirikari. Over the years ni tuonete Kenyans maki warm up to the idea of adoption. Tondu gwiciria one of the statements ihuthagirwo ni Kenyans ni ati ni mwana wa kugura na gwiciria ru ni thiete thirite iyo ni yekiraga andu stigma. Ni process na tito tureika ikoragwo iri na thirikari magoti no nginya andu mathigoti-ini nigetha mwana ucio agatuika riu rigari na kiwatho ni mwana waku na gutiri mundu koima na njiroke tondu ciana iria tukoragwo nacio ikoragwo itetwo biu na gutiri mundu ni anini muno maybe 1% or less than 1% aria manoka hihi mundu agacoka na thutha. Mucii uyu urugamitio ni itugi ithatu. Kia mbere ari kuhe ciana ici wikaro, githomo na ugima mwega wa mwiri, arikio gitumi gia kwambiriria thukuru wa muthingi na secondary kuria ciana ici ithomagira ona mbere ya kuona aciari a kumayukia, na oho kuri na thibitari kuria makoragwo makiamukira motungata ma urigitani. Thutha ucio tugicoka tukiona kuria angi matara-adoptwo koguo tukiambiriria cukuru twambiriirie na kirathi kimwe gia ciana 7 tukigura mugunda na guku Juja farm tugicoka tukiambiriria cukuru ciro mothe ni ukurite wina ciana makiria ma 410. Umuthi ni muthi wa mwanya kuri thukuru uyu riu ugikunguira miaka 20. No njokeirie Ngai ngatho na tuteithĩtie gukinya hau. Wa keri kuri Kenyans aingi mokaga makarehe nguo makarehe tutanda twa ciana makarehe irio makarehe kiria kingi iria na maundu maria mangi ona mabururi maria mangi twanona andu magiuka magoka na nguo ithanduku rimwe kana meri makarehe uteithio wa muthemba fulani wa gututeithia gwakira ciana ici. Koguo no njugire ni andu monete aria tureka. Ona kuhanora uguo umwe wa morito maria makoretwo ho ni kuona uteithio wa kunyitirira ciana ici, kuona kaingi mehokaga uteithio kuma kuri andu a wendi mwega guku bururi-ini ona nja ya bururi. Handu-ini ha Kameme TV, Gitagogena wa Wadurwa.